de Kyo kango akuna mado kete kushea Wena mware wanyo kwa beti midi tamu ya kinya Wena mware wanyo kwa beti midi tamu ya kinya baby Toanga idani anawe kenyi tuani diorora Oyo age kunda beki na dire na meona Akame kenyi tanore mwenda mae na iria Edoge tonya beki ya ide kinya da kame ide Edoge tonya beki ya ide kinya da kame ide baby Oh, oh, you are sister, sister Betty You are sister, sister Betty Mwendo adaina, noto gaikarania Mwendo adaina, noto gaikarania Noto gaikarania Udiwari gishanire, tobe nyi yasiari Nyi tona gikyo deidege, ule mona bonoko Ake jingera wakiri na make hakadaji Mage gotwara korenji, na nie gikyo njera Mage gotwara korenji, na nie gikyo njera baby Oh, oh, you are sister, sister Betty You are sister, sister Betty Mwendo adaina, noto gaikarania Mwendo adaina, noto gaikarania Noto gaikarania Shari adaina nendo kanya de kete viru Ronero yoro anyora, noyone moeno Marenga to ikidanio, kukome timana No ako ikorlio de no to idane de igoro No ako idane de no to idane de igoro baby Oh, oh, you are sister, sister Betty You are sister, sister Betty Mwendo adaina, noto gaikarania Mwendo adaina, noto gaikarania Noto gaikarania Kakinya kamoro amondo nyejire de mana Yemo emo sama na toyo hiki Arai kamaroga merere jeswa pure saidi Naondi atangoli enkwaya marena bikaeri Naondi atangoli enkwaya marena bikaeri baby Oh, oh, you are sister, sister Betty You are sister, sister Betty Mwendo adaina, noto gaikarania Mwendo adaina, noto gaikarania Injero kana de motunga oi Wamba sugar mamina sugar daddy Don't go na da don't do to di da oi Nani go mai sha ma kere marito We menyere do ano sho itie dai da ro mo no I to ko nyo e to na yu We menyere do ano sho itie dai da ro mo no I to ko nyo ge to na yu Mamina to mwana to shukuru oi Atene to mata uma veno gai Ewa shomo basa kore maisha oi Nawashiari moi mwana re shukuru Odangero yuga ya kusho kyoro re ke amwana yo ishire kone wa kunge igwatia Okagiria mwana nome okamuhenia na besha okaigana dia besha na muire
choka no mashuga besha. Ina ronga yamira mondo agedo neka besha na shigido kia mondo akiri. Ayeri karere nini potikane judasi mondo kyo yiyi wa yuna besha. Ebenyere mashuga besha. Matire besha ne shiona no shiago tega gari karere nini. Ndero kugeithia ni mundu gwitwo Wambui wa Githurera njira ni hau ni akena biu. Haya, mundu gwitwo Karo wa Wendani, mundu ungi uranjira ari mitambo-ini ni arore uria urauga ndirathoma ndumiriri ciao iria matumite nguhi ni ndu wa mathaa. Peter Kimani araiga araturire kuruta umoja. Mundu ungi gwitwo kwanja Karo wa Wendani aranjira geithia muinire wake wi top muno. Peter Kimani akanjira ni araturire umoja 3 na muini ucio nari na wega muno na bandi yake ichonjo. Charles Bogo wa Njohio na araiga ni giaku na Miri Busho araiga rwimbo kwagira na Manitoni ni bio ondu mwena wangi wa Isoro araturire kuruta Zambezi na Eunice Githogori ndakuona na mundu ungi gwitwo Jedida Karajisho ni mundumiriri cia andu aria marakenio ni muinire waku Manitoni kuhana atia tena uru na ndero wina rwimbo rweru urugiririe uigiire mashabiki maku hena rwimbo rweru ndugituhutiria hani nigetha coke na kwina launch thondekete launch na ndira release na guko niko kwa mbere guko gituhutiria ni rweru pio rutare rwa rutwa mwanga reke thondekerwo nigetha uigue wega. Shoesha wendo wakanitha ciandu aria mendaine na mitwa ya kanitha ugatigitha niyo ni giku taito ndia wendo ni uhiki aciari ai ithuothe tugenge mitukenere Damitha kama uria ng'aru tuturanie taito ndia wendo ni uhiki utekite hiki na taito yao hiki utekite hiki wakanitha na taito na kadena huku magaritie takote ndona ina microphone kona tia jaba Ezekiel Sambuki kwanyu ni kumundu gitwa Ezekiel gituna Githii andu hetagwo Nyangoso yani wege kwino kamenya Githii tarugenda kuga umete Githii kuga atia nduite gusi na gikona Githii anga ni kuhaniririe muno karibu sana mundu wako ndwitwo Nyangusi thengio muno na mundu gwitwo Toni thengio muno ni ndu agitikira kwina mundu ikwenda gukora ku thaici day free ngenda ujetha na Facebook no guthi kukuinira oharia hothe uri asante sana Mantoni shuti manake mthenya umuthi tagwo Mantoni na Mantoni ni wagutwinagira muthenya wa umuthi nigetha na wakena uria agitunira nyimbo njega muno na ni wakigwa rwimbo rwake rwa mbere kana rwimbo rwake rweru ruretwo ati title deed ya uhiki ya wendo ni uhiki thengio muno title deed ya wendo ni uhiki koguo andu aria mekihiko-ini ni maramenya title deed ya wendo makiri nayo kana title deed makiri nayo urathi na break kurira Inoro rucini na muthenya wa umuthi ni muthenya tuko tukirora uhoro wa urimi na umuthi tukurora urimi na njira ya mwanya ni tukwiyuria atiriri bururi wa Kenya wina bothi wa kuigana no tuhote kuhuna no tuhote kwihunia tuta bururi wa Kenya na ningi to kuhuna iria turaria ni njega nicio tutana githungu food safety and security uhoro to gukora ati twina irio cia kuhuna na cia gutuigana twita bururi wa Kenya irio icio ni ciagirire gukorwo ikirio ni miri no itu ni iratuthukia kwina ogwati macio mothe turathie mweko mwe nginya kuria kundu witwo county ya Murang'a twambate handu hetagwo Kamurugu ni kuria Kandara camani na muthiri gwitwo Ndagitari Mwangi wa Gacamba ikorwo na kiuria kana woni namba itu ya SMS ni 22 nituracokeria thutha kahinda gatari coho.
haya ni wega muno ndakorwo ndakwira tugukorwo na ndagitari Mwangi wa Gacamba andu aria a miaka na hau kabere ta wanaruona kana Nyathio Kibe mamwitaga Biko na ndikimenyaga ritwa riri etagwo Biko ria imite ku no nerekite kinya ku thini wa studio ndagitari ko hana atia niko ya muno niko ya muno twirigaine tene twirigaine ndo kaida tukoretwo na maundu maingi no riu at least ni wega tugoka tukakira andu tukiri okuo no turameciria kuringana na uria murakiona mathina magathii makiongerereka mairio bururi-ini na ithuĩ no mũhaka na ithuĩ tuthii na mbere tukiongerera research program. Tareke ndiuria atiri bururi wa Kenya wina bũthi wa kuigana na no uhote wina mweke wa gukigena bũthi ati mundu wothe ni araria akahuna tutambite ona kwendia kindu nja irio bururi uyu twina tĩri wa kuigana na ngwĩciria no uria wikuo ni tukwenda tumenyerere muno tondu taru mwena wa Murang'a twina tĩri mwega muno mwena wa Northern Murang'a Nyeri twina tĩri mwega muno na Kirinyaga turi ona kũndũ kwega muno na kũrĩa Meru gwa kũrĩmwo tũgĩthiĩ mwena wa na ũgĩthiĩ na kuo turi ona kũndũ kwega kũrĩa gũtathũkĩtio muno rĩu koguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ kũu gũtathũkĩtio gũtũthiĩ na mbere kũmenyerera ndĩraigua gweta Kiambu gatwathũkangirie muno Kiambu is unfortunate tondu nĩ ũndũ wa gũkuhĩrĩria muno Nairobi rĩ ũthii wa na mbere na kũkũra ũguo akĩambĩrĩirie koguo andũ magĩkĩingĩha o rĩmwe na kwaingĩha o rĩmwe rĩ it's unfortunate pollution no gwĩkwo igũrũ tarũ ngĩtuĩria tarũ rwa Nairobi River rĩ mĩaka ya 50 Njoroge nĩ ũngĩatonyire hau na ngirathi teno ũnyue maĩ no rĩu tondũ wa ũingĩ wa andũ rĩu maĩ mau no mũhaka mathiĩ magĩthũkagio nĩ environment na nĩyo ũrakĩigua rũhonge rwa NEMA rũrageria kũrũa na mathĩna marĩkũ mau rĩu koguo nĩ tũrarĩkwaya tũthome makĩria na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ tũngĩthũkia tũtihota gucoka gucenjia na ihenya taru kire turageria ni kugeria guthondeka maundu twathukangirie twerekereirio uguo tugithukangia bururi uri turageria gu correct mahitia mau. That's right. Taru ne tuge taru Murang'a ri ni kugutigarite kungihonia bururi na Kirinyaga na Nyeri party ya Nyeri no riu ri ungirora riu taru ure program ire rathore taru no na njira teno enda thondeko kuria mwena wa Eastern igiorio kore ni ingicirie horo wa mugithi tondu mugithi tungikira wa thitima nigetha tutikathukie mwena wa Aberdares tondu riria mitoka iraingiha irorete na rugongo riu ni twathukia kinya catchment ire ya mwico ya mai riu koguo umenyere hatiri handu hange tungitantu gutire no tukono twikire mugithi kuhota kuma Nairobi ikarinki oguo town icio ithiete wega irorete Murang'a ithiete na Nyeri na kuria kungi no ikorwo ni mugithi ina mubango mwega ri na ne ya thitima ri pollution ne twamicokia thi muno tondu na Njoroge ukienda guthie Nyeri uri prefer guthie na mugithi na koguo ni tuthukitie riera ni undu wa nginya ngari maindo iria turahuthira absolutely na riu ngirora taru mwenda wana guku Nairobi andu aria mena guku Ngong'u ri na Karen ri nikuo twatara tukagĩa nĩ kũndũ kwega mũno no rĩu ngĩrora oxidation levels yaku ni very high very high gũtirĩ kĩndũ ngĩrĩa na kũuge atĩ nĩ gĩgũteithia mwĩrĩ gĩgũteithia mwĩrĩ 35-40% na kĩo gĩgũthũkie 60 to 75%. Koguo rĩ haha tũrenda kuga atĩa tũrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ maĩ marĩa ũngiuga atĩ rĩu tarĩu no makũhonie rĩu gũtitũire Nairobi matigarĩire o Murang'a na a bit of the Mau section tondu ungirora ona kuria na nikio ni turakena ni mubango uyu wa andu merwo mehere kuria Mau ne andu matige kuona tari uru mareru ni tondu gutiri kundu kungi tungithie na bururi uyu ni witu no tuhote kwibanga na guku kwi gutigarite no kuria twathukia ku gutiri hindi mai na nature never forgives you ndukariganira no kiugo kiu ati wathukia environment ndukage ku expect ati hatire impact ikugos na impact ni racoka nginya uhoro wa iria turakuria tondu kira turaria mutheni uhoro wa na ngwenda mirori anyite wega food security na food safety na safety tondu no tuhune no iria turaria nacio ni njuru riu ndirenda kuga atiriri niho ndagweta ndaiga atiriri area ya Murang'a ri na Nyeri ri na Kirinyaga ri no tuhote kuhunia bururi uyu wothe Kenya na irio cia kumahonia miri irio cia kumahonia miri ni namely matunda na mboga
nacio irio ta cereals ri whole grain cereals ri to concentrate ri kundu ta mwena wa Meru na indo tacio waru nacio to concentrate mwena wa Nyandarua nigetha at least tuhote kuhonia bururi uyu na irio njega irio theru irio itarĩ na chemical tondu what is happening in the rugirora mai maria wana tware mairio na fertilizer mbura ya ira tuga tĩri ũcio ũgũthiĩ na kĩ na rũĩ magoka maikũrũkĩte mena chocolate iyo ya brown ũnonaga kwa ira ndo icio ituĩkaga brown tondu tĩri nĩ mũku na rĩu haha warĩkia gũkua ũmenye irio iria nacio ũrahanda hau onacio nĩ ngu itirĩ na muoyo ũrĩa na nĩkĩo iraremwo nĩ kwĩhũra rame nĩcio iraremwo nĩ kwĩhũranĩra mĩrimũ rĩu ikarira nawe ũtinde thaa ciothe kĩihũra ndawa nacio ndawa icio ũrahũra rĩ nacio nĩ njũru na mwĩrĩ waku rĩu tũkeroga na tũrathiĩ na mbere kwĩroga no rĩrĩ nĩ solution ĩrĩa ĩho rĩ tondũ twĩna solution ĩrĩ nĩ kuga tũraiga atĩrĩrĩ andũ marĩme na thumu wa ng'ombe thumu wa ng'ombe tigana na fertilizer Njoroge fertilizer tigana nayo ũrĩma na thumu wa ng'ombe tũtukanie thumu ũcio wa ng'ombe na indo ta mũhu na tũcoka tũtukanie na indo ta agricultural lime na nĩ tũreka ũguo kũrĩa Mũrang'a rĩu twĩna fertilizer thaka mũno by the way na tũcoka twĩkĩre bacteria iria ciathũkirio nĩ DAP na CN rĩ icio nacio tũgaicokeria haha thumu-inĩ ũcio tũgaciĩkĩra koguo kĩrĩa ũkũrĩma rĩ ũrĩonaga tarĩ kĩama ndakigua ng'ombe icio nacio bado no irarĩ irio ciĩna chemical koguo mai macio na mathugumo macio rĩ marĩ ona chemical thank you rĩu nĩ kaũndũ kega mũno waiga mai ma ng'ombe megũkorwo mena chemical icio na kĩrĩa kĩngĩ ũrahe gĩgũkorwo na mangũkũ no rĩrĩ rĩu nĩ twambĩrĩria cycle nĩ yambĩrĩria ya kũrĩma irio citarĩ na chemical koguo ona ng'ombe citũ nĩ cikwambĩrĩria kũrĩa kĩ kĩndũ gĩtarĩ na chemical koguo nĩ harĩ na kahinda kau tũgweta transition period rĩu twĩna arĩmi aingĩ mũno rĩu as we talk today arĩa mararĩma irio cia organic bũrũri-inĩ ũyũ twĩnao na gũtirĩ ũraiga warĩma na thumu ũcio na kĩrĩa kĩngĩ ona amwe mararĩmaga mbembe cia gũthondeka silage hĩndĩ ĩrĩa imirie mĩkohoro na ĩtano rĩ maraiga tũtigwo ithondeka silage maona kaba icio ona nĩ ũkũigua thithi gũtema mbembe icio rĩu marakiuga mendie mĩkohoro cia mbere ithatũ twĩrĩ tũnini rĩ mahe ng'ombe but that's the way it's supposed to be rĩu rĩ ndĩrenda kuga atĩ haha tũgerie tũrĩme irio itarĩ na fertilizer itarĩ na chemical nĩgetha irio icio ikorwo na ũguni thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ wa kerĩ irio icio nĩ ikuma nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũrenda na nĩho ndĩraiga atĩrĩrĩ makũmbĩ nĩ megũcoka korwo nĩ ũririkane kwarĩ tene makũmbĩ ũmũthĩ ũyũ gũtitũire makũmbĩ no ũmũthĩ mũndũ wothe ũrarĩma na thumu ũcio tũrawĩta thumu wa Mũrang'a tũrawĩtukanĩria kũrĩa na nĩ tũrarehire kĩnyamaci nĩ ũndũ wa demand gũkorwo igũrũ ya gũtukania no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ the issue nĩ atĩ andũ marona tarĩ kĩama no hatirĩ kĩama kĩho tũrandiru na indo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo na nĩguo tĩri ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo rĩ kuma kĩambĩrĩria-inĩ na rĩu ona twarĩma ũguo harĩ kaũndũ mũkũ notice waru nĩ gũkorwo ĩkĩhũrwo ndawa irĩma rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩ nĩ ũkũgiĩka hanini no ũragiĩka ũkĩrĩmaga waru nyingĩ nĩ gũkorwo ũkĩhũra no rĩa kana rĩ ũrĩhandaga waru ũrĩa twahandaga tene Njoroge ndimwe no ũkũndũ ũngĩkĩmenya ndakorereire waru no gũthikĩrĩra tu no gũthikĩrĩra ũrĩthikagĩrĩra na rĩu ũkona waru nĩ ikũrire na itirĩ ndawa na itinarwara koguo waru ĩyo warĩa rĩ ĩna kĩguni harĩ we ĩna kĩguni no rĩu titeire rĩu twĩnacio rĩu cirekĩrwo fertilizer ĩkagambio fertilizer nyingĩ tu nake ũrĩa nake warĩa na nĩkĩo ũraigua cina mathĩna iratũrehera maingĩ tareke njũri atĩrĩrĩ communication story tarĩu ũhoro-inĩ ngathĩ tũgĩthoma na Kamau ndĩronire twaiga atĩrĩrĩ nĩ tũrĩte indo nyingĩ mũno ciĩna thĩna mũno na thĩna ũcio wĩ mĩĩrĩ-inĩ itũ tũngĩka atĩa kwanja rĩu thĩna ũcio no tũninire na mboga mboga nĩyo kĩndũ kĩrĩa Ngai ombĩte gĩa kweheria mathĩna mau ona hena program tũrambĩrĩria na gavana Mwangi wa Iria nĩ gavana wa goro mũno nĩ njugaga ũguo tondũ nĩ arona ũndũ ũcio akauna nĩ agĩrĩire kwambĩrĩria na nyamũ tũraciĩta nutritional centers thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia Mũrang'a na tũrĩa addressaga mathĩna marĩa maingĩ maimaga nĩ ũndũ wa kũrĩa irio njũru koguo Mũrang'a yambĩrĩria kũhanda tondũ nĩ tũhandĩte irio nyingĩ mũno cia organic rĩ
iria igũtuĩka surplus tũkũithondeka tũitue kĩndũ tũciĩtaga therapeutic food, yani irio cina ũhonia tondũ irio nĩ ihonanagia. Warĩkia kũrĩa irio icio rĩ, nĩ ũrĩthekaga Njoroge wathiĩ kũrĩa Kenyatta ũrĩa wonaga andũ mabangĩte raini na level 5 hospitals, ũgakoraga ũrakora andũ ta 5. Koguo ona thirikari nĩ ĩkũhota kũheana kĩndũ gĩtagwo quality medicare, yani ciandu ini rĩu rĩ nĩtũngĩeheria 98% ya andũ rĩ thibitarĩ-inĩ rĩ, gũtirĩ kaũntĩ ĩtekũhota rĩu gũthondeka andũ ao wega na mũbango mwega, ona ongorwo nĩ mũrimũ ta wa cancer nĩ ũkũhota gũthondekwo na njĩra njega, nĩ mekũhota kũrehe macini ta icio, na tondũ ti andũ aingĩ mareka atĩrĩ rĩu nĩ andũ ta 5 kana thĩinĩ wa mũthenya mũgima rĩ, ũkona thibitarĩ yothe they can be able to give you kĩndũ gĩtagwo quality medicare. Rĩu ũkĩrora Wanjira ũngĩrora bũrũri ũrore kĩndũ ta Kĩrĩnyaga tũthũkangĩtie mũno na Murang'a na part imwe cia Nyĩrĩ na Nyandarua na Gĩthii, gũkũ gĩgũthũkĩte rĩ, bũrũri wa Kenya nĩ ũhote kwĩhũnia na tũhote kwĩhũnia irio njega, to kwĩhũnia tu gũtheri, tondũ na no tũkĩhũnia na irio iria tũrehũrĩria mwĩrĩ cioire makemiko, no tũkwĩhũnia bũrũri wa Kenya. Ndĩrenda kuga kaũndũ kamwe Gĩthĩnji, no ngũhutirie kaũndũ kana nini kaigana ũguo, na nĩ ngũcokerera rĩngĩ haha ngwĩcihe hĩndĩ ndagwetete tene na nĩ njũĩ andikĩrĩria nĩ mariganĩirwo, nĩ wandigana tũraragia ũhoro wa 1 million acres na mwena wa Gurana ĩka milioni ĩmwe rĩ, ndiũĩ kana nĩwe nĩ kuga atĩa, nĩona ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kuga atĩa, tondũ tũraria ũhoro wa 120 million bags cia mbembe thandũre inyihĩte mũno. 120 million bags rĩ, bũrũri ũyũ ũrari kuoya just only 6 million. Koguo ici ingĩ rĩ milioni 100 rĩmwe rĩ, na tũrũgũkorwo twĩka atĩa, na ĩti twendie Rũraya na kũrĩa kũngĩ na andũ arĩa mena mathĩna, tũigĩre bũthi ya mĩaka ta 10, na tũigĩre ona bũthi ũkũigĩra makũmbĩ kũrĩa mũrigwo kũrĩa mũgũciga. Koguo the best thing nĩ kwendia, tũgĩe na forex, tũrĩhe mathirĩ marĩa twĩnamo, tũhote kũiga bũrũri ũyũ wĩna kĩ ũtarĩ na mathirĩ, nĩgetha mwananchi eke atĩa. No rĩrĩ kũrĩ muona mũbango ũrĩa wagĩrĩire, tondũ tũrarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma niĩ rĩu ndathiĩ harĩa ingĩtũĩ kũrĩma rĩ, niĩ ndutaga minimum 60 bags per acre mbembe thandũre, that I'll give you comfortably 60 bags na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkũhũthĩra tiga thumu. Rĩu koguo rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũngĩkĩruta wĩra ũcio na thirikari tũrĩme kumũra igari, tũkũruta 120 million bags katiguo, na bũrũri ũyũ ũrari kuoya milioni cigana, na ndũkariganĩrwo na gũkũ kĩrĩ na arĩmi nao marakĩrĩmwo nao marongerera. Koguo mbembe ici rĩ njĩra nĩ maũndũ maigana cingĩka, tũtarĩ tũrahutia rĩu maũndũ ma mboga na kahũa na majani na kĩrĩa kĩngĩ. Yes we can. Koguo no tũhũnie bũrũri ona ũndũ wĩna mũhũthũ mũno, ta rĩu reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Ũngĩrora rĩu kũu ũragweta hau ũraiga rĩ, ingĩũrio nĩ ingiuga twambe tũirige mũgũnda ũcio wothe Garana ĩyo tũirige ĩirigwo. Mũndũ wothe Njoroge weka petty crimes mĩeri 3 agathiĩ kuoherwo kũ, nĩgetha ndakaneke ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩo mekũrĩma mbembe irĩkũ, mbembe icio, na nĩgetha matikarĩe irio cia tũhũ. Rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ next time nĩ ũkuona nĩ egwĩka atĩa, na akiuma kũu nĩ ũkamũhe kamũcara, okay, tondũ kwĩna mbeca. No wamũhe kamũcara wamũreform na wacoka wahe bũrũri irio na irio njega. No rĩu ũrĩa rĩu niĩ ndĩrarigĩrĩirwo nĩ atĩrĩrĩ, ndũramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ ũhoro nĩ wambĩrĩirio no ndũrĩ na kĩndũ gũtirĩ kĩndũ tũragetha. Na nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona mũtu ũngĩenda ũcoke thĩ nĩ ũgũcoka, tondũ ithuĩ tũgũcoka ithuĩ twambe twendie mbembe ici nyingĩ, tũsubsidize mũtu ũrĩkũ ũrĩa ũgũtigara ũrendekana na bũrũri. Koguo na thirikari no yuge atĩ andũ magũra kĩbaũ mũtu wa kilo 2 ũgũragwo kĩbaũ, it is doable. Ndona waria ũhoro wa mũtu, cukari nĩ kũhoya tũhoya na nja. Cukari Njoroge reke ngwĩre, niĩ gwakwa na nĩ ngwenda ũgoka hũre mbica rũciũ kana ũkere research ĩrĩa ndĩrekire ya igwa haha rũgũrũ rĩ, ndĩrathire kuo ndĩroya mbegũ icio kũrĩa Nyanza, ndĩroka nacio gũkũ Central, na nĩ waigua gũkũ gwitũ nĩ kũhehu, nĩ kũhehu kũrĩ kũrĩa kwao. Ndĩroya mbegũ icio na ndĩraciĩkĩra tĩri-inĩ, thĩinĩ wa mĩeri 7 rĩ ciĩtĩarĩ kũgethwo kĩgwa kĩu. Yes, na twahũthĩra thumu ũyũ witũ, na kũrĩa kĩrahũthĩra kĩ matirakĩhũthĩra fertilizer, na no marona itirokĩra gĩgokĩra mĩaka gĩgaikara mĩaka 2 na mĩaka 2 na mĩeri 4
na kaigana oguo wakwa ri ungioka na ngwenda goka itana igetha ri cirehete kuri studio no na kuiguru ona ndungiona na kuiguru ona ndungini na kimwe ona muri atano ona mwena kama wakio kana giko ni bricks ciakio tuciitaga bricks they are slightly more than yao marogo maya ni mai ita stage ona kwanja ni ona nenda ihu kiria urari kwa yako sukari sama cost of production ri niyo ndiraiga niyo tuitaga na bricks level ndenda kuga the cost of production ya sukari reke gwire njiro and sincerely na ndirakwira with all the sincerity ati no tuhota ku produce sukari ucio kuria na ciringi 17 kilo imwe na thaisi mara cost of production marahũthĩra 77 shillings ũgũithia na ciringi 60 koguo rĩ na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ na rĩu ona makĩrutaga na icio matiraruta enough tugafoco kũgĩra na nja rĩu tugafoco kũgĩra cukari na nja na yet kwĩna possibility there is all those ta rĩu ndĩrathire kuo mũthenya ũngĩ na ndĩramekĩra demonstration o hau in simplicity kinya ũkona ona anene ao mararũgamia ngari kũria haha nĩ kĩhekwo so koguo hatirĩ mira kwĩho nĩ simply andũ metĩkire gũtige gũkorwo me adamant metĩkire gũthiĩ kũgĩa na change na tũtige gwĩciria atĩ fertilizer atĩ nĩ superior aca ũrĩa nĩ mwendia arendia nena bata na biacara ndai no horo na bata wanyu wa bũrũri inyuĩ ka mũkũruta na economically negative kana kĩ we ndĩramaka nĩ ũguo arabu wacoka ũkarora cukari ũyũ witũ rĩ rĩu tũarie ũhoro wa safety rĩ tau ndamũragia kĩũria atĩrĩrĩ chemical ici ta ici mũrekĩra haha nĩ cia kĩ ĩno ĩngĩ haha twathiĩ process ile ngamwĩra ĩno mũragĩkĩra nĩkĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ ti necessary ĩno gwĩkĩra nake akaiga atĩrĩrĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo 1924 koguo we ndangĩtĩkĩra gũcenjia mũthũngũ ekagĩra ũguo ena purpose ya gwĩkĩra ngamwĩra atĩrĩrĩ we rĩ bata waku na ĩti cukari ta bypass ĩno haha ĩ ucoke uhiuhie cukari ucio ĩ wongerere uhiuhie under vacuum ĩ unjire kana maĩ mau to mekuma tiga tuke invest in a vacuum vessel which it is doable no ithuĩ tũhe andũ cukari safe makĩria ya mũno rĩu cukari ũgĩtuĩkĩte atĩ nĩguo nĩ ndawa rĩ rĩu nĩ tũrateithia bũrũri ũyũ kweri kũratuĩka atĩ mũrimũ wa cancer kĩnene kĩndũ kĩa kũrehe mũno nĩ refined sugar ĩyo nĩ ĩrĩkũ that's right cukari hingo ciothe rĩ nĩ wendetwo nĩ indo icio ciothe ciĩtagwo viruses na indo ta cancer cells nĩ ciendete mũno they thrive on cukari ciendete indo icio cia cukari to cukari ũcio tũragwĩta cukari ona ndũĩ mũcere wa rifainwo ũproducaga cukari wa thienda rĩu kana ngima ya rifainwo na nĩkĩo tũraiga sifted maize meal tutigane nacio tucikie kando mũtu wa bagiti ũcio ũretwo sifted ũrerwo weherie ngothi ĩyo ya mbembe gĩkoni kĩu kĩ igũrũ weherie na weherie kajamu karĩa atĩ nĩgetha ndũgathũke Njoroge nĩ thondekaga mũtu na nĩ njigaga mũtu na mũtu wagĩrĩirwo kũ preserve nĩ ũrĩa ũngĩ ta rĩu ongorwo nĩ mũtu wa mbembe tia kũhe wĩ wiki wa mbembe tukania mũtu wa mbembe no tukanie na ũngĩ ũrĩa ũgũkorwo wĩna opposite effect ya mbembe irĩkũ nĩgetha ũtige kũhe mũndũ ũcio mbembe ona ndũrĩ wona mbĩa ĩkĩenda kũrĩa mbembe ĩyo nĩ ũrĩ wona mbĩa ĩrĩa yagĩ Njoroge ũngĩmĩhingũrĩra handũ he mbembe ĩrĩa akauge thĩinĩ tondũ nĩko kena kĩguni kĩrĩa kĩnene rĩu ĩgatiga ici ingĩ ithuĩ tũkaruta kau tukaria kiki na nja na nikio na diabetes is on the rise cancer is also on the rise yes ndagitari andu mariga ni mukaga gwaku na matihotaga gukuona atika ko we busy muno yes ni tuko twe very busy tondu no imagine kugeria ukirikia haha ni uretwo Nyeri ukimanyeri ni uretwo Kirinyaga Kirinyaga ni uretwo na ku taruje hari andu aroi tok mariga riu wona nda guthie this week magokati kana meguka maguru ni magoka na nĩ andũ aingĩ makĩria andũ 500 kĩũngano gĩa atumia na athuri manyitanĩte na kũu na marenda kũrĩma na organic matirenda kũrĩma na ndawa rĩngĩ tondũ nĩ monete ndawa nĩ ũhoro wa ma rĩu kwĩna mathĩna maingĩ no mathĩna maya mothe rĩ nĩ tondũ thirikari no njuge na ndetere mũgathe nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa arakorwo namo nĩ ũndũ wa gũkorwo akanyitanĩrio na maũndũ maingĩ mũno tarĩ rekirwo food security na safety rekirwo agenda 4 nĩ rĩu kana agenda ici cia thirikari rĩu nĩ tondũ rĩrĩ it is so important is it sustainable no ihote kwĩrũgamĩrĩra yo yenyewe wega mũno
Taru ukinyita na niho ngwenda unyite taru Ministry ya Agriculture na Ministry ya Health ri ko no urorete neri ni cianyitanite oguo ona nyumba icio ngirora hara those two towers we call them the twin blocks ungithi hara upper hill ri ni ihanaine na ndona ni ihanaine icio theirete Uhuru Park na icio theirete papas we wahota gwĩcia ciakagwo ũguo aca he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma nĩgetha mũndũ wa health tondũ haha next ri nĩwe wĩ next ya agriculture ri aigua cancer nĩ ingĩha mũno ri ona harĩ ndaraca ya gũtonya kũu thĩinĩ ũkaingĩra ciarĩ kũ they were interlinked ũgatonya ũgathiĩ ũkoria atĩrĩ rĩu mũrona mũrimũ ũyũ waingĩha nĩkĩ bũrũri ũyũ nĩ tũkũrĩria irio cia mũthemba ũna nĩgetha tũhũrane na kĩ no mũthũngũ rĩ tondũ nĩ mũũgĩ mũno rĩ akĩmenya rĩu andũ aya maikara ũũ rĩ nĩ twaga biacara koguo rĩ ayũka akĩamba akĩhingithia hau njĩra nĩ no PS ũrĩa wĩ kũu ũkũmwĩra maundu maya mara interview na aya na ma create kaundu ga guthogothania ni wanyita nigetha mahinge na mamenane ati inyuĩ rĩu ati mutireka atia no wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ nutrition is health koguo rĩ nutrition nĩ kĩ nĩ agriculture katiguo nĩguo na health nayo nĩ kĩ nĩ mĩĩrĩ katiguo koguo warĩ irio njũru no nĩkĩo gũtũma wĩke atia mwere na ndungata go produce na produce gathina this is it mundu angikwenda angigukora ku tondu ni no nyende na ni guka guthoma githomo ta giki riu ri riu reke ngwire tigare no ndu wa insecurity ri tondu ningi ona ha turari uguo kuri o angi matakenaga ni uguo tariu waiga fertilizer ti njega ri hari andu matarakena ni uguo ni hari aria mendagia fertilizer icio no ndu no muhaka turore uingi wa andu ni ari ko marateithika muno ni andu ni aria marendia fertilizer icio kana ni aria marahuthira na eti aria marahuthira tondu ucio arahuthira ri ni tuge ni andu ni tuge ona tandu ta tuge 1,000 no me ko affect kiria ya million 45 andu million 45 me kuria irio icio na nio me kurwara koguo thirikari yanyu yothe ri ni igucaya ni kuruta mbeca icio cia forex cia kugura ndawa kuma Ruraya no uguo niguo muthungu designate na arenda wikare ithuĩ na ithuĩ twagĩrĩirwo twĩciria atĩrĩrĩ indo icio iratũma mĩrimũ yũke rĩ twĩthondeke Kenya twĩkũrĩrie gũkũ bũrũri ũyũ witũ twĩthondeke okorwo nĩ fertilizer twĩthondekere gũkũ gwitũ tondũ twĩna materials cia kũigana na tũtihotaga gũthondeka thimiti ya gwaka bũrũri ũyũ wothe ona fertilizer kwanza ona tũgũthondeka na twendie nja ya Ruraya ndiũ kana tũratwarana wega mũno tũkũhota gũthondeka fertilizer ya kũigana bũrũri-inĩ ũyũ na tũrute irio maita maingĩ kũrĩ ũrĩa tũrenda kinya ona tũrĩhage mũrĩmi ndakarĩme ndiũ kana tũratwarana tũrĩhage mũrĩmi ndakarĩme tondu ni tukwaga gwa gucigana ni twagire thoko ya nja ni tukamwira atiriri Njoroge witu ndukarime umuthi this season no ri tondu wonaga milioni 3 ri nyita milioni cigana yako 3 igire no ndukarime tafadhali riu next year ni ukarima no tukinyirire hau yes we can okay ona ndo tukinyirire na agenda ya mugathe uyu wikuo Kamau ndiona undu muritu there's nothing difficult no athikiriria ndagitari Gachamba muno na ndakena ti undu muritu tondu ni undu wikite ithuĩ na tukona ona no ngutware kuri arimi aria marimite indo icio bebe ukona bebe iraciarwo kinya mundu aciragia ati niki ni guthecererio irathecererio na ngamu uge ati ni guthecererio agiko Kenya no tukirimi uguo ri ona mungitwara ku bebe icio gutiri na to kuria ni kuria nginya irio njega the beauty ni ati irio icio ningi igakorwo cina very high quality koguo andu maria matigũcoka kũrwara ongo ni mboga ici ciothe gũtirĩ andu megũcoka kũrwara ũrĩthiaga thibitarĩ haro gatinda hau wetereire andu marware ndagĩtarĩ wona we magĩthaka karata hau metereire arwaru moke ũguo ĩyo nĩyo quality ĩrĩa tũngĩenda nĩgetha rĩu ona we ũngĩrwaria mũrwaru rĩ ni mũkũhota kũmũthingata na mũmũhe ndawa njega mũmũhe all the quality medicare all the care mundu ucio akirorerwo ni ndagitari ta 5 ri na ndukuona na mundu ucio ni ahonire ona atari muhono thank you mana ndagitari iwatira mundu agĩgũkorako riu no hurire thimu 0726 11 990 nigetha riu no kuma hau no twarie tumenye twambe tũgũthuthurie tumenyaga we mundu mwega tondu kũrĩ andũ matagoka ti andũ othe mangĩũka na njĩra ĩrĩa ti andũ othe magoka na njĩra njĩra nĩ wamiuga na ihenya mũno 0726 11 990 thank you muno ndagitari ngũciona Kamau tũtikũmũrekoria kĩũria mathaa maitũ nĩ mathira thank you muno Kamau nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũtugĩra tũkigĩre mwĩrore witũ ũhoro hatirĩ ũndũ ũngĩ tũcemanie rũciũ rũcinĩ asante